Kuri aingĩ thogore ĩrĩkaga thutha wa ũcenjania wa mbeca baribari, no rĩu maundu magacenjia rĩrĩa marĩtwa ta cryptocurrency na bitcoin magwetwo. Cryptocurrency by the way nĩ indo cingĩtũma andũ magĩe na ũtonga mũnene mũno. Na ona tũkwenda rĩu andũ manjie kũriganĩrwo ũhoro wa mĩgũnda na mawĩra mangĩ, tondũ cryptocurrency no igũtue gĩtonga overnight. That is ũmũthĩ ũkĩra wĩ mũthĩni, rũciũ ũkĩra wĩ mũtongu nĩ ũndũ wa cryptocurrency. Ũtiganu wa mbeca iria tũhũthagĩra na mũthemba ũyũ wa mbeca hihi nĩkĩ? Mbeca ici tũnyitaga na moko nĩ mbeca limited na bũrũri ũrĩa mũndũ arĩ. Ta rĩu thaa ici ũguo wĩ gũkũ Kenya rĩ, wĩna mbeca cia Kenya rĩ, wathiĩ bũrũri ũngĩ no mũhaka ũicenjie ũkene mbeca cia bũrũri ũyũ ũngĩ. No digital currency harĩa hothe ũgũthiĩ hatirĩ gũbatara gũcenjia, nĩ mbeca ta mbeca iria ingĩ ciothe anywhere in the world. Mũigana wa mbeca ici ũkoragwo wĩ mũgereke, kuona itingĩnyiha kana ciongerereke, amu ikoragwo ikĩhũthĩra teknolojĩ ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta blockchain. Technology ya blockchain nĩyo the most secure technology we have right now in the world. Tondũ blockchain nginya ũrĩa wamĩthondeka ndangĩhota gũcenjia kĩndũ gĩothe. Kumana na mwerekero ũyũ, rĩu kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrearĩrana nĩguo kũrugũria mũthemba wa mbere wa mbeca ici gũkũ bũrũri-inĩ iria igũkorwo igĩkũrĩkana ta Onyx coin. Koguo ta ici ũguo tũraria rĩ, Onyx ĩmwe nĩ thĩ wa 10 cents. 10 cents nĩ ndururu, nĩ thĩ wa ndururu. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũ-launch ICO, Onyx ĩmwe nĩ ĩkũhota gũkinya nginya ciringi 10. Koguo mũndũ nĩ ũkũhota agũrĩte Onyx thaa ici ũguo nĩ akũhota kũ-multiply mbeca ciake na maita maingĩ mũno. We are looking at multiplying your money more than 100 times. Onyx is a cryptocurrency built on Ethereum. Ethereum is a global infrastructure that allows developers to build decentralized applications. Ũũgĩ wa kĩrĩu nĩ mawĩ bata, no ĩndĩ wakorwo na kĩguni ona makĩria, korwo twaũhĩmbĩria tũthuthurĩtie na tũkĩmathagia motaro. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.